Kwambĩrĩria mwaka mũhĩtũku, mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi makoretwo makĩonekana mahinda kwa mahinda. No mũthĩ mũnene wa borithi Joseph Boinnet nĩanĩrĩire komanderũ arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra honge ciothe cia borithi. Marcus Ochola agũkorwo agĩtungata mwena wa gĩcũa-inĩ, Eunice Kĩhiko mwena wa irathĩro rĩa bũrũri, Judy Lanet akũrũgamĩrĩra gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, Philip Dolo agũkorwo Nairobi, Edward Mwamburui akorwo arĩ Rift Valley, Paul Soin North Eastern, Vincent Makoha arĩ Nyanza, nake Rashid Yakub agũtungata arĩ mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Most importantly was obviously their service records, the length of service and experience, age, regional as well as gender parity. Mogarũrũku maya magĩkwo Boinnet oigĩte arĩa mararĩho hau kabere mahetwo wĩra ũngĩ wa kũruta o rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi gũtarĩ na mũndũ ũbutĩtwo wĩra. Regional police commanders from Kenya Police and from the Administration Police Service have been recalled. We have recalled them. They retain their ranks. We have recalled them and redeployed them elsewhere within the National Police Service. None has lost their job. Na rĩu nĩo marĩrũgamagĩrĩra mĩhang'o yothe ya maabitha a borithi icigo-inĩ iria marĩ na gũtigĩrĩra atĩ wĩra wao nĩ wakinyanĩra wega, makorio metĩkĩre kũrutithania wĩra na komanda a kaunti. Equally of importance is coordinating with the national government administration officials as well as other government departments and obviously the people of this country to ensure that the mandate of the National Police Service is fully discharged. Mweri-inĩ ũyũ mogarũrũku mangĩ nĩ matanyĩtwo kuonekana rũhonge-inĩ rũrũ. Mogarũrũku marĩa marekĩka gũkũ ciũria cia nũ kũiyũkia gĩturwa kĩa mũnene wa borithi kuma kũrĩ Joseph Boinnet igĩthiĩ na mbere kũũrio nĩ aingĩ, kuona Boinnet atanyĩtwo gũkorwo akĩrĩkia ikereka rĩake mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ. Mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi makoretwo magĩkwo, ũndũ ũrĩa mũnene wa borithi oigĩte nĩ njĩra ĩmwe ya kwagĩrithia rũhonge rũrũ ona gũtigĩrĩra ũgitĩri wa bũrũri nĩ wagacĩra ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.